Vile vile tumepatia nafasi ya Kũrĩ mwaka wa 2011 nĩguo Alikula Amoro acerire mũciĩ gwa kairĩtu kau atĩ nĩguo kũmahoera na kũmaruta ndaimono. Akiuga nĩ ekwenda kũhoera mwana ũcio atĩ nĩgetha amũrute ngoma, tondũ roho ũrĩa enaguo thĩinĩ wake nĩ roho ũrĩa mũru. Akiuga no mathire kwao nyũmba ĩrĩa maikaraga, tondũ roho ũcio nĩkuo ũrĩ. Kairĩtu kau kũrĩa kena wathe wa kĩmeciria athiĩte kwao nĩguo gũtabania mahoya ma gũkohora, akiuga arĩ na hinya wa gũkahonia. Ambire agĩtũma nyina wa kana kau maguta ma kũmahaka nĩguo amahoere na nĩguo agĩire na mweke wa kũnyamaria kana kau. Rĩrĩa nyina wa mwana athire nduka-inĩ, nĩguo atigirwo na mwana, na nĩguo ekire mwana maũndũ matagĩrĩire. Nyina agĩcoka kuma nduka-inĩ, akorire mwana ũcio e njaga, e nuthu, na ekĩtwo maũndũ matagĩrĩire. Thutha wa nyina wa kana kau kuma kũgũra maguta, Alikura akĩmwĩra no nginya agerere njĩra ĩrĩa mwana wake agerio nĩguo mwana wake ahone wathe ũcio wa kĩmeciria, na nĩguo nyina wa kana kau etharire. Nyina aregire, na rĩrĩa nyina akĩregire rĩ, agĩcoka akĩigua gwakororwo, akĩigua nĩ neighbor wakorora, akĩmũria nũ ũcio wakorora, nake ũyũ agĩkira agĩtigana nake. Nĩguo ambĩrĩirie kũruta iraĩ hau iria ekĩrĩte maĩ na thakame ĩrĩa mwana ũcio airĩte, na nguo yake ya thĩinĩ akamĩikia, akamwĩra thiĩ ũgaikie kĩoro. Kuma hĩndĩ ĩyo Alikura ndaigana kuonekana na kũratuĩka orĩire bũrũri tũrigainie wa Ũganda, no hĩndĩ ĩrĩa acokire mũingĩ ũkĩmũkunyanĩra gwĩ borithi. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ itua nĩ rĩatua ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha aherithio, nĩgetha mapasta merute nake matikaneke ciana kana andũ angĩ mĩtugo ta ĩyo ĩkĩrie mwana ũcio. Alikura atuĩrĩirwo cioho inya, kĩmwe gĩa kũnyita kana kau kĩa hinya, kũnyamaria mũndũ ũtangĩteithũra, kũnyita nyina wa kana kau ciĩga cia thiri na kũgeria kũmũnyita kĩa hinya. Cioho icio atuĩrĩirwo nĩ Judge Daniel Musyoka igoti-inĩ rĩa Gĩkũyũ. Hereby sentence you, Pastor Alikula. Ihĩtia-inĩ rĩa kũnyita nyina wa kana kau ciĩga cia thiri ohwo mĩaka 10, kũgeria kũmũnyita kĩa hinya ĩngĩ 10, na thutha ũcio ohwo maica nĩ ũndũ wa kũnyita kana kena wathe wa kĩmeciria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani. Naomba wewe unisaidie, sina mtu wa kunipigia.